Shalom shalom. Nĩndakũgeithia o rĩngĩ we ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria channel ĩno ya Jesna Solo Media na ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega tũkaroraga maandĩko na tũkamathima wega tũkĩringithanagia na watho na ũira. Na ndoiga ũguo tondũ wa rĩrĩ, he some controversy ĩgĩte kana maũndũ meho marathiĩ ũkona andũ nĩ maroranwo, ũũ aroiga ũũ ũrĩa ũngĩ ũũ, no nĩ wega atĩrĩrĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ wĩtagwo Paul rĩ, ciugo ciake twacirora wega rĩ, nĩ ciatwaranaga wega na ũrĩa mũtũmbi arĩtie kana ciĩko iria ciekagwo nĩ the patriarchs kana andũ arĩa harĩa gatene rĩ. Paul ũhoro wacio rĩ, nĩ aragia ũrĩa kũrĩ. Nĩngwenda twĩrorere nawe maandĩko meho me thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma. Ibuku rĩa Aroma nĩ Paul wandĩkire nĩgetha ngũhatũre, tondũ he handũ tũhatithagio nĩ mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ nĩ atũmĩtwo ena wara mũnene mũno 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 wa gũka kũhinyĩrĩria maũndũ marĩa watho ugĩte, akahinyĩrĩria. Na rĩu rĩ, ngwenda tũthiĩ nawe kahora, ona twaga kũrĩkia ihinda rĩrĩa ngũkorwo na inyuĩ, no tũrĩrĩkia mũthenya ũngĩ. Ndĩrenda tũmũrĩke rũgano rwa mũthuri tũĩ mũno, twĩgiritanagia nake mũno, wĩtagwo Ibrahimu. O mũndũ othe oigaga niĩ ngwenda irathimo cia Ibrahimu, baba nĩcio ndahoya itwarane nani. Nĩ wega ũguo ũroiga, ona hatirĩ handũ ũhĩtĩtie, no rĩrĩ, nĩwegiritania na irathimo cia Ibrahimu, nĩ ũgwĩka ũrĩa Ibrahimu we ekire. Paul aratwĩra atĩa? Ibrahimu nĩ gwĩka ekire kana nĩ gwĩtĩkia? Tareke tũthiĩ nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma, ibuku rĩa Aroma 4, o hau kamũhari kemwe tũigue ũrĩa aroiga, tondũ nĩ wega rĩrĩ tũgatiga kũhatithio handũ, tondũ wahota gũcurio handũ hakorwo atĩrĩrĩ, ona wagerio kwĩrwo atĩa rĩ, we ũroiga niĩ ngũikara haha. Tareke tũigue ũrĩa Paul aroiga haha. Eroiga atĩrĩrĩ, Ibrahimu rĩ, ũrĩa warĩ ithe witũ na mũciarĩre wa mwĩrĩ rĩ, tũkiuge atĩa ũhoro wake? Nĩ kĩũria aroria. Kũngĩkorwo Ibrahimu atuirwo mũthingu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekaga rĩ, agĩa na ũndũ wa kwĩgocera no ti mbere ya Ngai. Agĩa na ũndũ wa kwĩgocera no ti mbere ya Ngai. Ndenda ũthikĩrĩrie ciugo icio wega na ũthiĩ ũgĩkururagĩra. Kũngĩkorwo Ibrahimu atuirwo mũthingu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekaga rĩ, ndacokera, agĩa na ũndũ wa kwĩgocera no ti mbere ya Ngai. Nĩ ũndũ rĩ, tũthomaga atĩa maandĩko-inĩ? Tũthomaga ũũ: nake Ibrahimu nĩ etĩkirie Ngai, naguo ũndũ ũcio agĩtuĩrwo ta arĩ ũthingu enaguo. Paul oiga atĩrĩrĩ, atĩ Ibrahimu ndatuirwo mũthingu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekaga. I tend to differ. Na andũ nĩ monaga ta tũhũraga mũthuri ũyũ, tũtirĩ ũru nake. By the way, ona tũtakĩmũĩ, tũtimũĩ, we nĩ wamũkorire, ona niĩ itakĩmũkorire, no kĩrĩa tũreganaga nakĩo rĩ, nĩ kĩrĩa arehire gĩgĩtukanio na kĩrĩra kĩega, na andũ othe magĩkorwo nĩ andũ atukanĩre, tũkĩhatithio handũ, tũgĩtegwo. Ũtarĩ wona mũrũthi ũtegetwo nĩ mũtego, wĩ hau ũrarora ũguo ũkarigwo no ũngĩnduta haha. Nĩho rĩu andũ nĩho tũrĩ, kana nĩho twekorire. Nĩ wategwo na maandĩko na waikara hau ũmĩte atĩ Ibrahimu nĩ gwĩtĩkia etĩkirie. Tareke tũthome, ndigũthoma ibuku rĩrĩ,
nĩ ngũthoma ibuku rĩa ndandũrĩte maũndũ marĩa matũmire Ibrahimu matume ndũgũ na mũtũmbi, tondũ ibuku rĩrĩ rĩa Biblia rĩtibabanuaga, yani rĩtikũhea rũgano rũkarĩka. Nĩ ũndũ wa mbere nĩerirwo arute mwana wake na athiĩ amũrute igongona, na kĩarĩ kĩgerio. Noguo ti kuga atĩ Ibrahimu nĩ gwĩtĩkia etĩkirie akiuga atĩ nĩ ndetĩkia na agĩkũnja moko ũguo. Aca, ti gwĩtĩkia, nĩ gĩko. Oire ikinya akĩoya mũriũ kĩmwĩra oka, ona ndamwĩraga nĩ kũmarathiĩ, agĩetha ngũ, magĩetha mwaki na makĩambĩrĩria rũgendo rũrĩa mathiĩ. Na nĩtũiguaga makinya harĩa akĩnyita mũriũ akĩmũigĩrĩra rũtara-inĩ, na mũriũ akĩmenya nĩkĩ baba, niĩ ndĩrathĩkĩra ciugo cia mũtũmbi. Tareke tũigua atĩrĩ, before oke kwĩrwo arute mũriũ rĩ, marutanĩtie ha na mũtũmbi. Kĩo ndoiga nĩ tũgũthoma na twahota gũthoma mũno nĩ ngũthiĩ ngĩkwerethagĩra harĩa nguona hagĩrĩire, na tondũ ngũthoma ibuku rĩrĩ rĩa mabuku, nĩ ndakuonetie ibuku rĩrĩ na no ngũkuonia rĩngĩ. Nĩ na mabuku marĩa ngũciria rĩ ũguo, mabuku marĩa meheririo, makĩeherio ibuku-inĩ magĩteo, nĩho ũhoro ũyũ ũrĩ, na rĩtagwo The Complete 54 Book Apocrypha. Haya, tareke tũrore ũhoro wa Ibrahimu. Mbere ndaya rĩ, nĩ twĩragwo ũrĩa athũkangirie mĩhianano, tũkai twa ithe etagwo Tera, na andũ acio rĩ matioĩ mũtũmbi, matioĩ Ngai ũrĩa mũmbi wa thĩ na igũrũ. Koguo rĩ, Ibrahimu rĩ nĩ amenyire ũndũ ũrĩa egwĩka nĩ kũregana na Ngai icio, na nĩ wega ona ithuĩ rĩ tũkareganaga. Nĩ wega ũkaregana, kakaiga othe ũrareherwo nĩ mũndũ kata kabisa, ana angĩkorwo nĩ mũthuriwo kana nĩ mũciari waku kana nĩ mwana waku, ndũkanetĩkĩre gwĩkora irima rĩu. Nĩ ngũrũgarũga kidogo, ndĩrathoma ibuku rĩa Jasha, ĩtagwo Jasha, nĩ 11 na thome mũhari wa 53. Roiga atĩrĩrĩ, and the king said to Abraham, what is this that you have done to your father and to his gods? And Abraham answered the king in the words that he spoke to his father, and he said, the large God that was with them in the house did to them what you have heard. Haha nĩ harĩa Ibrahimu ekorire nĩ atwarwo he mũthamaki Nimrod nĩ ũndũ wa gũceranga kana gũthũkangia tũkai twa ithe. Nake mũthamaki nĩ amũria, ũndũ ũyũ ndĩraigua rĩ, ũthũkangĩtie Ngai cia thoguo rĩ, naguo ũhoro waguo atĩa? Waigua ũrĩa agĩcokia, kĩmũra nĩ Ngai ĩmwe ya icio nene nĩyo ĩrutĩte wĩra ũcio waigua. Haya, the Lord God that was with them in the house did to them what you have heard. Akiuga atĩ Ngai ĩyo yuma nene rĩ, nĩyo ĩkĩte maũndũ macio ũraigua. Ke tũigua ũrĩa mũthamaki ekuga. And the king said to Abraham, had they power to speak and eat and do as you have said? Mũthamaki amũria atĩrĩrĩ, Ngai icio rĩ, kaĩ ciĩna hinya wa kũrĩa kana kwaria kana gwĩka maũndũ macio roiga? Haya, and Abraham answered the king saying, if there is no power in them, why do you serve them and cause the sons of men to eat through your follies? Kĩmwĩra angĩkorwo biũ itikĩrĩ na hinya ũcio, nĩkĩ gĩgĩtũmaga ũtũme ciana kana ariũ andũ macitungatĩre? Nĩkĩ gĩtũmaga wĩtĩkĩre macitungatĩre magethahia na wĩhia ũcio waku? Do you imagine that they can deliver you or do anything small or great that you should serve them? And why will you not sense the God of the whole universe who created you and whose power it is to kill and keep alive? Akĩmũria rĩu rĩ, Ngai icio ciaku rĩ, angĩkorwo
itingĩhota gũgũteithia rĩ, nĩkĩ kĩgirĩtie wĩtigĩre Ngai ũrĩa wombire thĩ yothe na ũrĩa ũngĩhota gũkũraga kana agũtũrie muoyo? Haya, oh foolish, simple and ignorant king. Rĩu Ibrahim nĩ ahiũkĩirwo rĩu, amwĩra we mũthamaki ũtarĩ na ũũgĩ na ũtarĩ na ũmenyo, woe to you forever. Kĩmwĩra mũthamaki ũyũ ũtarĩ ũũgĩ na ũmenyo, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩwe kinya tene na tene. I thought you would teach your servants the upright way, but you have not done this, but have filled the whole earth with your sins and the sins of your people who have followed your ways. Do you not know, or have you not heard that this evil which you do, our ancestors sinned therein in days of old, and the perpetual God brought the waters of the flood on them and destroyed them all, and also destroyed the whole earth on their account? Aikĩmũria weri, ko taiguaga ona maithe maitũ ma tene mehia Ngai ũyũ wombire thĩ na igũrũ, ũrĩa matũmĩirwo kĩguũ na makĩninwo othe. And will you and your people rise up now and do like to this work, in order to bring down the anger of the Lord God of the universe, and to bring calamity on you and the whole earth? Agĩkĩmũria rĩu rĩ, ũrenda ũhoi ũyũ wa tũkai tũtũ tũnini ũrehe marakara na ũrehe ing'ũki thĩinĩ wa bũrũri wothe. Now therefore put away this evil deed which you do, and serve the God of the universe as your soul in his hands, and then it will be well with you. Ibrahim nginya nĩ atara mũthamaki Nimrod, na mũthamaki ũyũ ndacecaga, ndarĩ atĩ oro ũguo reciria ũyũ angĩoigire nĩ gũkua no guo gũgũthiĩ. Agĩkĩmwĩra rĩu rĩ, ĩka wega ĩ, ũtigane na tũkai tũtũ ĩ, wambĩrĩrie gwathĩkĩra Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ. Haya, tareke tũigue ũrĩa gũcoka gũthiĩ. And your weakened heart will not listen to my work, to cause you to forsake your evil ways and to serve the perpetual God, then you will die in shame in the latter days. Aikĩmwĩra wona waga kũigua rĩ, wage gũtigana na Ngai ici, wĩtĩkĩre andũ othe mahoyage Ngai ũrĩa mũmbi wa igũrũ na thĩ rĩ, onawe rĩ, nĩ ũndũ wa waganu waku rĩ, ũgakua na njĩra ya gĩconoko matukũ marĩa makarigĩrĩria. And your people and all who are connected with you, hearing your words or walking in your evil ways. Na ndũgakua ũrĩ o wiki, na andũ arĩa othe magũthikagĩrĩria na arĩa othe mũnyitanagĩra nao waganu-inĩ ũyũ waku. Haya. And when Abraham had ceased speaking before the king and princes, Abraham lifted up his eyes to the heavens and said, The Lord sees all the wicked, and he will judge them. Arĩkia kũmũrũga akĩroria maitho make na igũrũ, akiuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe wonaga maũndũ mothe na nowe ũtuanagĩra cira. Tuone ũrĩa tigũcoka kwagĩre. Tũthiĩ chapter 12. Iroiga atĩrĩrĩ, and when the king heard the words of Abram, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki aiguire ciugo icio, he ordered him to be put into prison, and Abram was in prison for 10 days. Abram, hĩndĩ ĩtagwo Abram, ndagarũrĩtwo agetwo Abraham. Ũmenye agarũrirwo hĩndĩ ĩrĩa etĩkĩrire kũrua, rĩrĩa erirwo nĩ mũtũmbi. Kuma rĩu ndũgũcoka gwĩtwo Abram, nĩ ũndũ nĩmagĩa kĩrĩko nake arue na aruithie imwana ciothe. Haya, nĩ anyitwo na gwatuĩka aikio njera thikũ cigana 10. Okay. The chapter 12 mũhari wa 2. And at the end of those days, the king ordered that all the kings, princes, and governors of different provinces and sages should come before him, and they sat before him, and Abram was still in the house of confinement. Mũthamaki agĩkĩũnganithia nene othe
othe na ariũ anene na magavana othe akĩmacokanĩrĩria, na o hĩndĩ ĩyo aracokanĩrĩria rĩ, Ibrahimu ahingĩrĩtwo kũndũ ndangiuma. And the king said to the princes and sages, have you heard what Abram the son of Terah has done to his father? Aikĩmoria, nĩ mũiguĩte ũrĩa Ibrahimu ekĩte ithe wao Tera. Now thus he has done to him, and I ordered him to be brought before me, and thus he has spoken, his heart did not misgive him, neither did he stir in my presence. And behold, now he is confined in the prison. Aikĩmera ndamwĩtire, na ona ndamwĩtarĩ, ona ndanarega, na ndoigire aikio kũ, aikio njera. And therefore decide what judgment is due to this man who reviled the king, who spoke and did all the things that you heard. Ameta nĩkĩ? Nĩgetha moke maheane ituĩro rĩrĩa rĩgũtuĩrwo Ibrahimu nĩ ũndũ wa kwaria mĩario ĩngĩcogera ngũĩ. Ibrahimu nĩ arĩtie hau twathoma thutha, nginya ndetigĩrire. Koguo rĩ, Ibrahimu haha nĩ gwĩtĩkia aretĩkia kana nĩ gwĩka? Tũthiĩ na mbere. Nĩ merwo methe ituĩro rĩrĩa egũtuĩrwo. And they all answered the king, saying, the man who reviles the king should be hanged on a tree. But having done all the things that he said, and having despised our gods, he must therefore be burned to death, for this is the law in this matter. Magĩkiuga rĩu rĩ, mehia marĩa ekĩte rĩ, abataire acurio mũtĩ igũrũ. By the way, Nimrod nĩwe warehire ũndũ ũyũ wa kwambwo mũtĩ igũrũ, mwambagwo na mũtharaba. Rĩu nĩrĩo ituĩro rĩrĩa abatiĩ gũtuĩrwo. No rĩu rĩ, kũringana na the magnitude kana ũritũ wa ciĩko iria ekĩte, kinya agathomera mũthamaki, agacoka akagĩra tũkaitwo gĩtĩo, itua rĩake rĩ, abataire acinwo kinya akue nĩguo atuĩrwo. Tũthiĩ na mbere kamũhari ga 6. If it pleases the king to do this, let him order his servants to kindle a fire both night and day in your brick furnace, and then we will cast this man into it. Aikĩrwo mũthamaki witũ ũngĩtĩkĩra rĩ, athana mwaki wakio, mwaki mũnene, na nĩgetha mwanake ũyũ aikio kuo. Haya. And the king did so, and he commanded his servants that they should prepare a fire for 3 days and 3 nights in the king's furnace that in his cast him. And the king ordered them to take Abram from prison and bring him out to be burnt. Mwaki wakĩrĩrio thikũ 3 na motukũ 3, 3 days and nights. Ũrakĩrĩrio gwakĩrĩrio nginya ũũ atĩ ũrugarĩ ũcio nĩ ũrĩa ũngĩ melt kana ũngĩtwekia suma. Haya, nĩtũthiĩ na mbere. And all the king's servants, princes, lords, governors, and judges, and all the inhabitants of the land, about 900,000 men, stood opposite the furnace to see Abram. Ati andũ ta 900,000, sorry, andũ 900,000 arũme atheri nĩo maikarĩte me mwena ũrĩa ũngĩ opposite the furnace, metereire mone ũrĩa Ibrahimu ũrĩa gũgũthiĩ na mbere nĩgetha mone akĩhĩa. Andũ 900,000 hakuhĩ million. Haya. And all the women and neutral ones crowded on the roofs and towers to see what was happening with Abram. And they all stood together at a distance, and there was not a man left that did not come on that day to behold the scene. Nacio ciana na atumia rĩ, maikaire kũndũ igũrũ merorere ũrĩa gũgũthiĩ, na tũkerwo gũtirĩ mũndũ no ũmwe ũtoimĩrire nĩgetha mone ũrĩa Abraham egwĩkwo. Haya. And when Abram had come, the conjurers of the king and the sages saw Abram, and they cried out to the king, saying, Our sovereign Lord,
Surely this is the man whom we know to have been the child at whose birth the great star swallowed the 4 stars, which we declared to the king now 50 years since. And behold, now his father has also transgressed your commands and mocked you by bringing you another child which you killed. Haya, liria anene monde Ibrahim makimumenya. Ũngĩthoma ibuku rĩrĩ na hau thutha rĩ, Ibrahim aciarwo rĩ, nĩ kwagĩire njata, na njata ĩyo ĩkĩmeria njata 4. Koguo makĩmenya kana gaka gaciarwo ti kana oro ũguo. Na rĩrĩa maripoteire mũthamaki rĩ, gakiuga karehwo koragwo. Nake Tera rĩ, Tera agĩcenjania mwana Ibrahimu akĩneana mwana ũngĩ, kahĩ kangĩ, nĩgetha koragwo ithenya rĩau rĩa Ibrahimu. Gũgĩtuĩka rĩu rĩ, ona ithe Tera rĩ, nake no mwĩhia, nĩ ũndũ nĩ akũhenirie akĩrehe mwana ũrĩa ũtarĩ we. And when the king heard their words, he was exceedingly angry, and he ordered Terah to be brought before him. And the king said, have you heard what the conjurers have spoken? Now, tell me the truth. Tell me truly, what did you do? If you'll speak truth, you will be acquitted. And seeing that the king's anger was so greatly kindled, Terah said to the king, my lord and king, you have heard the truth, and what the sages have spoken is right. And the king said, how could you do this thing, to transgress my orders, and to give me a child that you did not beget, and to take value for him? Rĩu haha rĩ, na nĩyo ndĩrenda gũtigĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere video ĩngĩ. Mũthamaki nĩerwo atĩrĩrĩ, ũyũ ti mũndũ mwega, tondũ aneanire mwana ũrĩa ũtarĩ we, na mwana ũcio rĩ aneanire tiwe wabataire acinwo. Koguo rĩ, mũthamaki akĩigua ahiũkĩrwo mũno, akĩigua arakara piũ. Kĩmũria rĩu rĩ, ũkũnjĩka ũguo nĩkĩ? Why have you done this to me? Nake Tera rĩu hĩndĩ ĩyo arainaina ũguo, akĩmwĩra ũguo waigua rĩ, noguo gũkĩrĩ. No akĩremwo akĩrigwo nĩ atĩ egwĩka. No tũthiathiĩ hanini wakaira mathaa kũringana na ũrĩa mahana, tũigue hau ũrĩa gwathire. And the king said, how could you do this thing, to transgress my orders, to give me a child that you did not beget, and to take value for him? Koguo mwana ũyũ waneanirwo rĩ, nĩ atuĩka tiwe ndarĩ wa Tera, nĩguo mũthamaki aroiga. Na aneanwo nĩkĩ? Nĩgetha Ibrahim ndageke atĩa? Ndagakue. Koguo tũrarie rĩu nĩ past. Rĩu past rĩ, twĩragwo ũndũ ũrĩa weka na gũkũ thutha rĩ, ũkorwo ũkumĩte kĩ? Ũkumĩte thutha. Rĩu rĩ, Ibrahim nĩwe uma acinwo na mwaki ũyũ wakĩrĩirio thikũ cigana? 3. Rĩu nĩ kwagĩa rĩu gĩcanjama. Andũ nĩ mona, ai, gaka tiko kana karĩa twendaga gũcina. Ai, tũthiĩ na mbere. And Terah answered the king, because my tender feelings were excited for my son at that time, and I took a son of my handmaid. Oiga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ narĩ wa mũmwe rĩ, niĩ rĩ ndekire ũguo tondũ nĩ ndamũiguĩrĩire tha, na ngĩigua mawĩigui makwa mana kũu, ngĩremwo nĩ kũmũneana. Ngĩkĩneana kana ka maid. Maid nĩ aruti a wĩra, nĩko ndaneanire. And I brought him to the king. Kau nĩko ndakũreheire mũthamaki. Haya, tũthiĩ na mbere. And the king said, who advised you to do this? Mũthamaki o rĩmwe akĩmenya haha hena mũndũ watarire ũ? Tera. Gwĩcia nĩoĩ Tera wega. Tũmenye, tũthiĩ na mbere. Who advised you to do this? Tell me, do not hide it from me, and then you'll not die. Kĩmwĩra rĩu rĩ, no nginya ũnjĩre ũrĩa wagũtarire
gwika ũguo na wanjĩra ndũgũkua. Haya, and Terah was greatly terrified in the king's presence, and he said to the king, it was my eldest son Haran who advised me to do this. Akimwĩra nĩ mũriũ wakwa ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Haran nĩwe wandarire gwĩka ũndũ ũyũ. Nĩtũĩ wega Ibrahimu nĩ arĩ na mũrũ wa nyina wetagwo Haran, nĩwe ũyũ ũragwĩtwo haha, atĩ nĩwe watarĩte ithe akĩmwĩra handũ onene ka brother rĩ na no kanini rĩ ũtangĩkahitha ĩ tũneane kana ka maid. Haya, reke tũthiĩ na mbere. It was my eldest son who advised me to do this, and Haran was 32 years old in those days that Abram was born. Hĩndĩ ĩyo Haran ataraga ithe rĩ arĩ na mĩaka 32 hĩndĩ ĩyo Abram agaciaragwo. Tũthiĩ na mbere mweri wa 17. But Haran did not advise his father to do anything, for Terah said this to the king in order to deliver his soul from the king, for he feared greatly. And the king said to Terah, your son Haran, who advised you to do this, will die through fire with Abram, for the sentence of death is on him for having rebelled against the king's desire in doing this thing. Nĩtwacoka twerwo atĩrĩrĩ, Terah nĩ maheni aririe, endaga kwĩhonokia, nĩkĩo oigire nĩ mũriũ wa mũtara. Reke tũkĩigue. And at that time Haran felt inclined to follow the ways of Abram, but he kept it within himself. Haran rĩ nĩ iguaga atĩrĩrĩ, nĩ ngũrũmĩrĩra maũndũ marĩa Abram oigaga, tondũ Abram nĩ amwĩraga niĩ nĩ njũĩ kwĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. No nake rĩ akiraga akoiga atĩrĩrĩ, no rĩu rĩ ndarĩ mwena ũyũ na ndarĩ ũyũ, koguo rĩ nĩ iguaga nĩ aragucĩrĩrio agacoka agatithia. Okay. And Haran said to his heart, akĩĩra na ngoro, behold, now the king has seized Abram on account of these things which Abram did, and it will come to pass that if Abram prevails over the king, I will follow him, but if the king prevails, I will go after the king. Aya andũ arĩa metagwo double minded, mwena ũyũ wagĩrĩra, mwena ũyũ ũngĩ wagĩrĩra. Koguo Haran rĩ he decided to sit on the fence. Guo nĩ kuga atĩa, kagũrũ kamwe ke mwena wa Abram, karĩa kangĩ ke mwena wa mũthamaki. Abram ahota mũthamaki rĩ, Haran rĩ akiuga ngũikara mwena wa Abram. Haran mũthamaki ahota rĩ ngũthiĩ mwena wa mũthamaki. Big mistake. Na nĩho andũ aingĩ makoragwo, mũndũ ndarenda gũkorwo mwena ũyũ, enda akorwo hau, nake mũtũmbi oigaga mũndũ mũraru akamũtua kanua gake tu, endaga ũhiũhe kana ũhore. Tũthiĩ na mbere. And when Terah had spoken this to the king concerning his son Haran, the king ordered Haran to be seized with Abram. Mũthamaki nĩ oiga rĩu we Haran nĩ manyitwo hamwe na Abram erĩ. And they brought them both, Abram and his brother Haran, to cast them into the fire. And all the inhabitants of the land, and the king's servants, and princes, and princes, and all the women, the ritual ones, were there. Makinyitwo erĩ na Abram mbere ya andũ acio othe twerũ marũrũnganĩte. Okay. Standing over them that day. Okay. And the king's servants took Abram and his brother, and they stripped them of their clothes, excepting their lower garments. Makinyitwo makirutwo nguo ciothe tiga tũrigĩrĩri tũtũ twana gũkũ kĩanda, tũu no tuo matigĩirio. And they bound their hands and feet with linen cords, and the servants of the king lifted them up and cast them both into the furnace.
nĩ tũthomaga wa Shadrach, Meshach na Abednego ũrĩa maikirio mwaki-inĩ. Koguo rĩ mbere rĩ Ibrahim no wambĩte gũikio kĩ mwaki-inĩ na wakĩrĩirio thikũ 3 na maikio nau na mũrũ wa nyina Haran. Tareke tũigue. And the Lord loved Abram and he had compassion over him. Nĩ twĩrwo haha mũtũmbi nĩendete Ibrahimu nĩkĩ? Tondũ nĩamũtetagĩra, nĩameraga inyuĩ tũkai tũtũ nĩ twa maheni tiganai natuo. Haya, koguo rĩ nĩakĩmũiguĩrĩire tha. And the Lord came down and delivered Abram from the fire, and he was not burnt. Abram rĩ ndahĩire, mũtũmbi nĩaikũrũkire agĩũka akĩmũhonokia. But all the cords which they bound him were burnt. Tũrigi tũrĩa ohetwo natuo tuothe twarĩ tũhĩu. While Abram remained and walked round in the fire. Atĩ Ibrahimu arũgamĩte ũguo atembeaga kũu mwaki-inĩ. And Haran died when they had cast him into the fire, and he was burnt to ashes, for his heart was not perfect with the Lord. And those men who cast him into the fire, the flame of the fire spread over them, and they were burnt. The 12 men of them died. Twĩrwo atĩrĩrĩ, Harani rĩ gũikara wĩ double minded, ndũrĩ mwena ũyũ na ndũrĩ ũyũ rĩ, we ahĩire agĩtuĩka mũhu. Agĩtuĩka mũhu na andũ 12 arĩa mamaikirie mwaki-inĩ magĩcũnwo nĩ rũrĩrĩmbĩ o ta ũrĩa thigari ciacũnirwo nĩ rũrĩrĩmbĩ hĩndĩ ya Shadrach, Meshach and Abednego. Tũthiĩ na mbere. And Abram walked in the midst of the fire. Abram rĩ nĩarũraga kũu mwaki-inĩ. Haya, for 3 days and 3 nights. 3 days and 3 nights. Ndũgathake na ũhoro ta ũcio atĩ mwaki wakĩrĩirio Ibrahimu nake arorũra mwaki-inĩ ũcio thikũ 3 na mĩthenya 3. Mĩthenya 3 na motukũ. And all the servants of the king saw him walking in the fire, and they came and told the king, saying, Behold, we have seen Abram walking around in the midst of the fire, and even the lower garments which are on him are not burnt. Makemeithuĩrĩ twĩkuona Abram we arathiĩ arorũra kũrĩa mwaki-inĩ na nginya gakuo karĩa ohetwo nako haha njoero gũtirĩ kĩndũ kĩhutĩtio nĩ mwaki. Okay, ketũigua ũrĩa gũgũthiĩ. And the king heard their words. And when the king heard their words, his heart fainted, and he would not believe them. So he sent other faithful princes to see this matter. And they went and saw it, and told it to the king. And the king rose to go and see it. Mũthamaki erwo rĩ ndetĩkirie. Akĩigua ngoro ya icunjĩkanga mũno. Agĩtũma andũ angĩ mathiĩ makarore. Magĩthiĩ magĩkora no ũguo, mayoka makĩmwĩra akiuga reke ngĩthiĩ nyone. And he saw Abram walking to and fro in the midst of the fire. And he saw Haran's body burnt. And the king wondered greatly. And the king ordered Abram to be taken out of the fire. And his servants approached to take him out, and they could not, for the fire was around, and the flame ascending toward them from the furnace. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciake ithiĩ cirute Ibrahim mwaki-inĩ rĩ itingĩahotire tondũ mwaki ũcio warĩ mũnene mũno. Haya, and the king's servants fled from it, and the king rebuked them, saying, Hurry and bring Abram out of the fire, and you'll not die. And the servants of the king again approached to bring Abram out, and the flames came on them and burnt their faces, so that 8 of them died. Arĩa ningĩ matũmwo no igua mũthamaki amera mũtithie mũmũrute na mwaga gũthiĩ nĩ mũgũkua. Na rĩrĩa mathengereire rĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ikĩmahuria makĩhĩa ũru mũno mothiũ na 8 ao magĩkua. Haya, mbere maima 12 aya 8 nao nĩ maku, acio nĩ 20.
And when the king saw that his servants could not approach the fire, lest they should be burnt, the king called to Abram, O servant of the God who is in heaven, go out from amidst the fire, and come here before me. And Abram listened to the voice of the king, and he went out from the fire, and came and stood before the king. And when Abram came out, the king and all his servants saw Abram coming before the king, with his lower garments on him, for they were not burnt, but the cord with which he was bound was burnt. Rĩu Ibrahimu rĩ nĩ akinya handũ rĩu mũthamaki ona rĩu andũ nĩ mekĩhĩire mũno agĩkĩmũthaitha woi Ibrahimu ndungata ya Ngai ũrĩa wa thĩ na igũrũ rĩu nĩ enyihia ĩtĩkĩra ũgĩũke tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩhota gũka gũkũruta na nĩguo Ibrahimu ekire atĩa akiumire mwaki-inĩ agĩũka akĩrũgama mbere ya mũthamaki. Rĩu rĩ ona itegũthiĩ na mbere rĩ nĩngwenda twĩyũrie ciugo ici twĩyũrie ciũria ici. Ibrahimu ũguo othe twathoma rĩ Paulo aroiga atĩ ciĩko icio cia Ibrahimu rĩ atĩ tũngiuga atuirwo mũthingu nĩ ciĩko rĩ akoiga tiguo ĩkaga nĩ atĩa tũthomire ndũreke ndĩhacokere. Aroiga atĩrĩrĩ Ibrahimu rĩ ũrĩa warĩ ithe witũ na mũciarĩre wa mwĩrĩ rĩ tũkiuge atĩa ũhoro wake. Kũngĩkorwo Ibrahimu atuirwo mũthingu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekaga rĩ agĩa na ũndũ wa kwĩgocera. Waigua ũrĩa Paulo auga mũtũmbi nĩgetha oke one ũũ nĩ ndungata yakwa rĩ nĩ gĩko gwĩtĩkĩra gũikio mwaki-inĩ thikũ cigana 3 mwaki ũtahorekaga mwaki wakĩrĩirio thikũ 3 nĩgetha ũkorwo atĩ kĩndũ gĩaikio no kwĩa Harani twerwo ahĩire agĩtuĩka kĩ mũhu. Na ũkona atĩrĩrĩ ibuku rĩrĩ rĩa Hibirania rĩandĩkirwo nĩ arũmĩrĩri a Paulo koguo rĩ hatikĩrĩ na guoko kwa rĩa Hibirania rĩa Roma nĩandĩkĩtwo nĩ Paulo. Rĩa Ahibirania rĩ nĩriugaga words kana nĩriugaga ũndũ ũrakuhĩrĩria Romans 4 atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ Ibrahimu agĩtuo mũthingu. That one ĩyo ona mũndũ wathikĩria rũgano nĩ akũmenya wega Paulo nĩ kakara ahũrithagia andũ kakara atũmĩtwo nĩ Mũroma ahĩtithie andũ. Ibrahimu nĩ gwĩko ekire na gĩko kĩu mũtũmbi igũrũ akĩona ĩno nĩ ndungata yakwa njathĩki na agĩũka akĩmũhonokia akĩmũruta mwaki-inĩ na ikarĩte thikũ cigana thikũ 3 3 days and 3 nights na ndahĩire. Ngwenda wone atĩrĩrĩ ndũkagerie kũhĩngĩcwo nĩ maandĩko na nĩ wega ũmenye Paulo atũmĩtwo hau ahĩngĩce andũ na tondũ no kwarathĩtwo rĩ nĩkĩo tũrageria gũtegũra andũ haha ũtegetwo tondũ wĩ mũtege na ndarĩ o hau ndarwagĩrĩra Paulo mũno nĩguo andĩkĩte mabuku maingĩ ona ngĩanjiguire ona mamwandĩkĩire njera akĩrũĩrĩra wĩra ũyũ ũhoro ũyũ no ũtarĩ ũrategũrwo ũguo ũtegũrwo rĩ ndũngĩhota kũmenya ngero ĩrĩa mũthuri ũyũ agerire. Na nĩ kĩrĩra gĩkĩ kĩrĩra kĩrĩ thahu kĩrĩra gĩa kũmenereria watho wa Ngai nĩkĩo gĩkĩ gĩkĩrĩtwo mabuku-inĩ harĩa hatheru harĩa hena ũhoro mũtheru harĩa hena ciugo cia mũtũmbi nĩkĩo kĩu kĩrĩra kĩrĩ thahu na nĩkĩo gĩtagwo kĩrĩ thahu. Ti atĩ nĩ mũndũ atĩ arũgame harĩa mbere ya kanitha aca nĩ kĩrĩra gĩa kũmenereria watho kana gĩa kũregana na watho no gĩ thĩiniĩ wa kĩrĩra kĩega gĩ thĩiniĩ wa harĩa handĩkĩtwo ciugo cia kuma kanua-inĩ ka mũtũmbi. Rĩu rĩ nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũgũtegũrwo kana nĩ ũgũtegũka hau ũtegetwo wĩthomere maandĩko geria kũhingũra maitho na mũtũmbi agũteithie na akũmenyerere tũgĩthiĩ hamwe
ndona kamweke no tuguthie na mbere na kwiruta uhoro wa mabuku maya mateirwo magikio nja nigetha tuture nduma-ini tuture tuteyuwi na riu revival nikio yukite nigetha we ume hau uri witikire gucokerera mutumbi na njira ya kunyitithania watho na uira. Njira ĩrĩa yathikirwo ni muthamaki wa Babyloni na nĩ ĩrathĩtwo thĩinĩ wa Ezekiel 21 kuma hau kamwari ka 18. Itikira guthoma tiga gwetagĩrĩra wĩrwo nĩ ũndũ rĩrĩ twetereire twĩrwo. Paulo agĩũka agĩtũrehera maheni matukanĩte na ma kinya tukiũra njĩra tũgĩte mbaũ. Gũkinyia hau namba yakwa mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria nĩ 0722 51 51 96. Mitambo-inĩ ya Jazz na Soro Media na nĩ thayũ rathimwo-inĩ mũtũmbi mwetĩkĩra gwathĩka. Shalom shalom.